Ngai we muhini, we muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. nĩguonete Nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. nĩũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Selah Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai o kĩrĩa ũngĩenda.
ciana rahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we nici nawe ũgĩũka Jehova we nici ũgĩtoria mbara nici nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa andũ igana nĩ wega aiaĩ nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa andũ igana nĩ wega Ĩrimũ na ndwari ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩta raba nawe ũkĩhonia raba nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa andũ igana nĩ wega aiaĩ nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa andũ igana nĩ wega ng'aragu na nyota ciananeneha irĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we ndirĩ wĩ mũheani ndirĩ nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa andũ igana nĩ wega aiaĩ nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa andũ igana nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa andũ igana nĩ wega aiaĩ nĩ wega Fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, shukuru ni Bwana ni mwema, shukuru ni Bwana ni mwema, anayetupenda ni mwema. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, Baba, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele, shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Ametenda maajabu, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Ametupigania, fadhili zake za milele, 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 fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema.
fadhili zake za milele Baba, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele. Mwenye uwezo mwingi, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Anatupenda yeye ni mwema, fadhili zake za milele. Kanisa lote tunasema fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Ametenda maajabu, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele Baba, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele Baba, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele Baba, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Kanisa lote tunasema fadhili zake za milele. Ametenda maajabu, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Shukuru Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Ametuponya ni mwema, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele Baba, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele Baba, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele Baba, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele. Shukuru ni Bwana ni mwema, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele, fadhili zake za milele. Baba yetu, Mungu wetu ushie milele, jioni ya leo tumenyenyekea miguuni mwako tukisema ni asante Baba. Ni asante kwa wema wako, kwa nguvu zako ambazo umekuwa pamoja nasi. Umetupa Baba kwa hai siku hii ya leo Jehova Jire. Tunakurudisha shukrani, tunakwambia ni asante Baba yetu. Tunasema uinuliwe na utukuke Baba yetu. Pewa sifa na hata utukufu jioni hii ya leo Baba yetu. Tunakushukuru, tunakuinua tukisema hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunasema sifa na utukufu ziwe zako Baba yetu. Hata kwa kufanya tuone jioni hii ya leo, na kufanya miguu yetu tukanyagize katika madhabahu yako jioni hii ya leo. Kwa kufanya tuitanishwe pamoja nawe jioni hii ya leo, kwa kutupa nafasi nyingine kuona siku hii ya leo jioni hii ya leo Baba yetu. Tunakwambia ni asante, maana kuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu jioni hii ya leo, maana kuna mwingine kama wewe. Na chukua fursa hii kushukuru jina lako na kuinua jina lako, tukisema kuna Mungu mwingine kama wewe. Tunasema uinuliwe na hata utukuke, maana kuna mwingine kama wewe. Nachukua fursa hii kukuomba tu jioni hii ya leo, ukubali Baba yetu kuinanisha pamoja nasi. Ukubali Baba yetu tujiitanisha na jina lako. Ukubali tu Baba yetu malaika wako wa amani wakaweza kuwa pamoja nasi, malaika wako wa rehema tu wakaweza kuwa pamoja nasi.
hivyo tumeitisha tu presence yako, ndivyo tunakuomba siku hii ya leo Jehova Jireh. Wema wako na nguvu zako zikaweza kwa pamoja nasi Jehova Jireh. Uwepo wako ndivyo tumeomba tu jioni hii ya leo. Kuitanisho na wewe ndio tunaomba tu Jehova Jireh, kwa pamoja nawe jioni hii ya leo. Tunaomba tu Jehova Jireh, okodha makethini wa meshiria maitu, okodha makethini wa goroshi tumtura muoyo ni undu gutirikio gitawe Yesu Kristo. Tukihoya tu Mwathani utugi waku na favor yaku itorane hamwe na ithuĩ Ngai. Twahoya tu princess yaku tukuyu wa umuthi, twahoya tu princess yaku tu Ngai uroitikira tu mutura muoyo, uroitikira tu kuharurukia thiini witu princess yo yaku mutura muoyo ya nyimbo mutura muoyo ya guguthaitha niguo twahoya tu mutura muoyo. Twahoya tu Ngai urekererie tu araika aku tu mutura muoyo aguguthaitha nigetha tuguthaithe tu hoini wa umuthi. Urekererie araika aku mutura muoyo agukuworship tu mutura muoyo, guguthaitha tu na nyimbo mutura muoyo utukui wa umuthi. Twahoya tu umarekererie thiini witu, marekererie tu tukorwo twi hamwe nao utukui wa umuthi Ngai. Twaguthaitha tu witikire tu kuigwa makaya maitu utukui wa umuthi mutura muoyo, witikire tu kuigwa mahoya maitu waini wa umuthi mutura muoyo. Ni undu gutirikio gitawe Yesu Kristo, ni twashokia ngatho ni undu gutirikio gitawe Yesu. Twagucokeria ngatho Baba, twagucokeria ngatho we Yesu Kristo. Twakuga tukiuga gutirikio gitawe Yesu Kristo, ona tugithi kuigwa kiugo kia muthenya wa umuthi mutura muoyo, twakenegerera na moko-ini maku, twakehitha moko-ini maku Ngai, tukihoya tu Mwathani uria gikwario mutura muoyo, uria ukwenda Mwathani gitubundithie thiini witu, kana gioke kirute kiria gi thiini witu mutura muoyo, niguo twakuthaitha tu Ngai. Riki waranĩrie hamwe na ithuĩ uria ukwenda hwaini wa umuthi, aranĩria na meciria maitu na ngoro citu hwaini wa umuthi mutura muoyo uria ukwenda Ngai, na njĩra ĩyo kuhuthira mutura muoyo ugoci urogucokerera mutura muoyo ni undu gutirikio gitawe Yesu Kristo. Ona twakinya mutura muoyo ni kurikiriria tukunyitana moko tukwire ni wega ni undu wa presence yaku iro gukorwo uharurukitie thiini witu, tugucokeria ngatho ni undu gutirikio gitawe Yesu Kristo. Twahoya tu mutura muoyo tuhotanire bara ino ni undu gutirikio gitawe Yesu thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Twahoyera ningi tena twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ithe witu uri iguru, ritwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matũoyage, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Nĩ wega hwainĩ wa ũmũthĩ tugacokeria Ngai ngatho na tukamwambararia na tukamũtũgĩria mũno, tondũ ũguo nĩguo atwĩrire twĩkage kana atwathire twĩkage, o kũmũcokeria ngatho, kũmũthathaiya na kũmũtũgĩria, tondũ we nĩ mũnene na nĩ arauga twagĩrĩirwo gũikara hamwe twĩyũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũngĩka tukehera hakuhĩ nake, nĩkĩ tũngĩka tugekora nĩ tumire wega-inĩ wake, nĩkĩ tũngĩkorwo twĩkĩte tukehera hakuhĩ nake. Niĩ njĩtagwo Francis kana Baba Blessing, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ Mwathani, na nĩ angũrire mũtando-inĩ wa mehia, na no arathia kĩnginyũkithagia makinya o rĩmwe o nginya rĩrĩa ngakinyanĩra. Thĩinĩ wa kiugo kĩa ũmũthĩ, Isaiah chapter 1 verse, no twambĩrĩrie hau 18 tũkinyie o hau 19. Ĩkauga atĩrĩrĩ, reke thome na Gĩthweri. John basi tuonjiane, asema Bwana, ingawa dhambi zenu ni kama rangi nyekundu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Ingawa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama sufu. Aya 19 ikasema, kama mkikubali kutii, mtakula mema ya nchi. Mwathani ekuga atiriri,
nĩ tũgeriei tũke tũcokanĩrĩre hamwe thĩinĩ wa kĩgongona gĩake, tũcokanĩrĩre hamwe twĩyũranie atĩrĩrĩ, ũhĩtĩtie na kĩ? Niĩ hĩtĩtie na kĩ? Hĩtĩirie Ngai na kĩ? Nĩ hatũragĩra njĩra? Twĩragwo ndateng'eraga na ndathiaga kahora. Akoragwo agĩthiĩ kũ? Na akoragwo akiuma kũ? Nũrĩ weri kĩũria kĩu? Ndahiũgaga na ndaceragĩrwo. Akoragwo agĩthiĩ kũ? Hatirĩ handũ athiaga. Ithuĩ nĩthuĩ tweheraga thĩinĩ wa presence yake, tũkehera tũgathiĩ kũnene. Hĩndĩ ĩngĩ Pastor David akĩhunjia akiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ wĩkoraga wĩ kanitha ũkaingĩrĩrwo nĩ tũmaũndũ, ngoma agakũingĩrĩra agakũririkania o hĩndĩ wĩ mahoya-inĩ atĩ eka message ũkonete ũtũmĩirwo na andũ ũkũhingũrĩte, ũgateng'era ũkonekana nĩ ka M-Pesa kana ũkahũrĩrwo thimũ ũgateng'era, ũkamba ũkehera thĩinĩ wa mũthamaki, ũkakwehera ũkehera hakuhĩ na mũthamaki, ũgateng'era nja kwaria na mũndũ ũtangĩgũteithia. Ũkaitwaranĩrie, twĩyũrie nĩkũ tworeire njĩra. Ithuĩ nĩthuĩ tweheraga presence-inĩ ya Ngai, tũkehera hakuhĩ nake, tũgathiĩ hanene nake. We ndaceragĩrwo na ndahiũgaga, atũraga o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ithuĩ tũkehera ho tũgathiĩ. No tũngĩthiĩ twĩcokere ithuĩ enyewe, tũcoke hakuhĩ nake tũmwĩre nĩ tũhĩtĩtie, ndangĩaga gũtohera. Ona mangĩkorwo nĩ marĩkũ, arauga ũkai. Ona angĩkorwo mũkuĩte mĩrigo ĩrĩkũ, ũkai na nĩngũmũhurũkia. Ona angĩkorwo nĩkĩ ũrekire ira, no nĩ wecokera waririkana atĩ kũrĩ Ngai ũragwĩta. Ngai nĩ arakwĩra ũka kĩgongona-inĩ gĩake. Coka o ta ũrĩa Mathayo 1:7 rauga, hoya na ũhoere thiri-inĩ, na wahoera thiri-inĩ Ngai nĩ egũkwambararia, nene egũgũcokeria mahoya maku ũtheri-inĩ. Tũgerie gwĩka ũguo, tũthiĩ magomano-inĩ ma njĩra, twĩyũrie tworeire njĩra kũ? Nĩ hatwatereire njĩra, na twacokerera njĩra ĩrĩa ya ma, Ngai nĩ egũtũhonokia. Niĩ nĩ njũĩ tũngĩmũcokerera na tũmũcokerere twĩna ma, atĩ ũguo tũramwĩra twĩna ma wa gwĩka ũguo tũramwĩrĩra atĩ nĩguo tũgwĩka, Ngai ndekũririkana mahĩtia marĩa twamwĩhĩtĩrĩtie tene. Ngai nĩ egũtwohera na tũtue ciana ciake, na tũcokanĩrĩrie rũũru-inĩ rwake. Arĩa angĩ akĩmamenyerera kana akĩmanengera wega ũyũ tũrerwo wega wa thĩ kana mawega ma thĩ, ona ithuĩ egũtũhera hau. Ngai amũrathime, tũthathaiye twĩ hamwe. Karibuni sana. Thank you. Oh
Tũtũũria ũrĩa ũthamake kũhetũkĩra Roho waku Mũtheru. Ĩra Ngai waku wainũa ũmũthĩ. Njaũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ, ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga ndemwo nĩ gũkũgoca. Njaũra mĩrigo yothe, we wanjĩtire ndakũhoya. Njaũra mĩrigo yothe, mwathi wakwa, mĩritũ, ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga ndemwo nĩ gũkũgoca. Ngai we, njaũra mĩrigo yothe. Twĩ mbere-inĩ yaku Mwathani wainũa ũmũthĩ, tũgĩkũhoya ũtwaũre Ngai mĩrigo ĩno Ngai, mĩrigo ya maũndũ. Nĩ kũrĩ maũndũ matitikĩtwo nĩ andũ aya, nĩ kũrĩ maũndũ ona ithuĩ Ngai tũrakombarania twakũhoya ona ithuĩ tũteithie. Ana arĩa me kanitha-inĩ waku, ona arĩa marakwambararia me mĩciĩ kũrĩa guothe marĩ Ngai, me mawĩra-inĩ, nĩ kũrĩ tũmaũndũ cũthagĩrĩrio kuona tũtũ Mwathani, tũkagiria Mwathani twĩhokere maũndũ manene, tũremetwo gũkũ-maintain thĩinĩ wa ngoro citũ ona ũtungata-inĩ witũ. Hoya Ngai waku mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ akwaũre maũndũ mau. Ona kwa wĩ mũhonoku, nĩ kũrĩ maũndũ agĩũka Roho wa Ngai agũcukagĩra, agĩũka kwĩ maũndũ Saitani ũthiaga kũhoya agakwĩra maya agagũcokia na thutha, ona makĩũĩ na ngoro yaku. Ambia Mungu akutakaze jioni ya leo. Ana uwezo wa kukufanya upya tena. Yeye ni mwaminifu aliyekuita jioni ya leo. Ana uwezo wa kukutakaza. Ana uwezo wa kunena nawe tena. Tunapoendelea kumwabudu, we worship you Father. Tunakupenda Baba yetu, we love you Father. Grace our hearts, oh my Father. Grace our mind. Grace our characters, my God. Tunakuinua Mungu wetu, tutakase, tusamehe Mungu wetu. Hatuna Mungu mwingine wa kuabudu jioni ya leo. Tunakupa ibada ya kukuabudu Mungu wetu, tukiendelea kualika uwepo wako Baba yetu. Pia nasi tunaomba ututakaze, tufanye kama chombo jioni ya leo. Mawazo yetu, vinywa vyetu Mungu wetu, tutumie Bwana. We love you Father. We love you, Jesus. We love you. We adore you, Lord. We lay our love before you. We love you.
tunakupenda Baba yetu, tuko mbele zako jioni ya leo tukikuambia hakuna mwingine kama wewe Jehova Mungu. Kando na miungu mingine hatuwezi tukakulinganisha na chochote. Wewe tu ni wa ajabu, wewe tu ni wa kuinuliwa Jehova Mungu. Tunakuinua tukisema wewe ni baba yetu, Mungu wa upendo, Mungu wa maajabu ni wewe, Mungu wa miujiza tu ni wewe Jehova wetu, baba yetu. Tunakuinua Mungu wetu, tunakuinua Mungu wetu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe uliumba mbingu na nchi kwa uwezo wako, tunakuinua. Tunakaribisha uwepo wako kwa ajili ya wapendwa ambao Bwana fungulia runinga ili wakuabudu jioni ya leo. Wengi wao Bwana wanakuomba, wamesimama kwenye pengo, pia nasi tunakulilia jioni ya leo. Nena nasi Jehova, tunakuinua. Sifa zote ni zako Jehova. Umetukuka, twakuinua, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Umetukuka, nakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu.
wewe ni mwanzo na mwisho, Simba wa Yuda hautashinda. Sauti yako twaielewa, unaponena twasikia. Wewe ni mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda hautashinda. Sauti yako twaielewa, unaponena twasikia. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu Baba, hakuna mwingine. Tunakuinua Baba kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, umetukuka Baba mwenye uwezo, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Wewe ni mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda hautashinda. Sauti yako twaielewa, unaponena twasikia. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Tunakuinua Mungu mwenye enzi, hakuna mwingine kama wewe. Tukulinganishe na nini Jehova? Pokea sifa na utukufu Bwana. Sifa na utukufu Yesu. Wewe ni mwanzo wetu, Baba yetu. Jioni hii ya leo tunakupa sifa na utukufu Yesu. Pokea sifa na shukrani Baba yetu. Kuna mwingine kama wewe. Umetukuka jioni hii ya leo, umetukuka Baba yangu, ni wewe tu. Sauti yako tunaielewa unaponena nasi. Tunaomba neno nasi jioni hii ya leo Baba yangu, kubali kuzungumza nasi jioni hii ya leo, kubali kuzungumza na mioyo yetu jioni hii ya leo. Ni wewe Bwana, kubali kuzungumza nasi jioni hii ya leo, kubali kuzungumza nasi jioni hii ya leo Baba yangu. Ni wewe Bwana, kubali kuzungumza na moyo wangu jioni hii ya leo. Ni wewe Jehova, wewe ni wa ajabu ndani ya maisha yangu.
Wewe ni wa ajabu ndani ya maisha yangu. Unapoingilia maisha ya binadamu Yesu, ni kubadilisha, ubadilisha kila kitu ndani yake. Ingia ndani ya maisha yetu jioni ya leo. Ingia ndani ya huduma yetu jioni ya leo. Ingia ndani ya mioyo yetu jioni ya leo. Ingia ndani ya familia letu jioni ya leo. Baba yangu, unaponena nasi tunakusikia. Unapotukanya tunakusikia Yesu. Unapotuzungumza unatueleza tusipitie njia hiyo, tunakusikia Baba yangu. Wewe ni Baba. Jioni ya leo tumenyenyekea miguuni mwako Baba yangu, tukiomba kuzungumza nawe jioni ya leo, tukiomba kuzungumza nawe jioni ya leo, tukiomba kuzungumza nawe jioni ya leo. Je, uzungumze na mioyo yetu jioni ya leo. Je, uzungumze na mioyo yetu jioni ya leo. Je, uzungumze na miili yetu jioni ya leo. Je, uzungumze na mioyo ambayo imekugoja kukuona jioni ya leo Yesu. Umetukuka jioni hii ya leo. Umetukuka Baba yangu. Umetukuka Yesu. Umekuka mioyo yetu jioni hii ya leo. Umetukuka Yesu. Tunaheshimu jina lako, tunaiwa jina lako jioni ya leo, tukisema wewe ni Mungu, tukisema wewe ni unastahili ndani ya mioyo yetu, tukisema unastahili ndani ya mioyo yetu jioni ya leo. Unastahili kuabudiwa jioni ya leo. Unastahili kuinamiwa jioni ya leo. Una
Ngai mwihokeku tuthiete na mbere kumwombararia Ngai witu guku gwa Theophilus TV mwirori wa Theophilus TV tukubreaki ndagika imwe tucoke tuthi na mbere na kumwombararia Ngai witu na kumuhoya Ngai agwike wega turacoka rithu ndagika imwe tu tucoke tuthi na mbere. Thank you. Ngai we muhini we muthondeki we mumbi wa nyũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. nĩ ũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Selaha malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi
ũngĩenda.
wewe mwenye uwezo Baba. Tuna mwingine chini ya pendo lako, chini ya uwepo wako, chini ya neema yako Jehova, tukuabudu, tukuelewe. Hatuna mwingine wa kutegemea siku zetu za maisha yote, tukuabudu Bwana. Hata ukitutendea Bwana, tutakutegemea. Nikufahamu, nikutukuze, nikuelewe, nikuabudu, nikuheshimu Baba, nikuabudu. Chini ya uwepo wako Jehova, pokea sifa Mungu wetu, kwa baraka ya wino wako. Tukuelewe siku zetu za maisha yetu Bwana, tukufahamu Bwana, ukatufunza Jehova, wewe wa ajabu, utufunze Mungu wetu. Tunatangazia ufalme wa shetani hauna uwezo. In the name of Jesus, ni wewe tu tutaabudu, ni wewe tu tutategemea, ni wewe tu Jehova, tutakupendeza na mienendo yetu. Mwambie, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana. Jioni ya leo wapendwa, tunapoendelea kumwabudu Mungu wetu, ningekuambia umtegemee tu Jehova, kuamini matendo yako unapoomba. Neno linatuambia ya kwamba tunapotegemea Jehova, tunapoendelea kuweka imani zetu kwake, hata tupita, hata tusahau. Jina lake linaweza. Jioni ya leo nakuombea ya kwamba Mungu aongezeke tu ndani yako. Mambo yote unayofanya, inaweza kuwa kutoka asubuhi umesikia neno la Bwana, umeabudu pamoja nasi, lakini moyoni mwako Yesu hayupo ndani mwako. Wacha yeye aongezeke ndani yako.
Usilie tena ndugu, omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, anakuona moyo wako, atakujibu kwa wazi. Dada, omba jioni ya leo, omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba wenu, omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba usije ukaingia majaribuni, ndugu, usimame mkamilifu mbele za Bwana daima. Omba usije ukaingia majaribuni, dada, usimame mkamilifu mbele za Bwana daima. Omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, anakuona kwa siri, atakujibu kwa wazi. Gethsemane Yesu aliomba, omba mapenzi yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. Gethsemane Yesu aliomba, omba mapenzi yako yatimizwe. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. Kanisa, omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Jioni ya leo unapoomba, Mungu anasikia maombi yako ndugu. Hata kama kutoka uamke asubuhi ya leo kuna mambo imekusumbua, Mungu ana uwezo wa kutenda. Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba ndugu, omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Ndugu, omba, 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 utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakutendea, atakujibu kwa wazi. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Ukiomba kwa hakika kwa ajili ya imani yako, neno linatuambia katika Mathayo 6, ukisoma 6, inasema ya kwamba hata kabla hatujaomba yeye anatufahamu. Ukiomba kwa imani atatenda. Tunapoamuru na huo wimbo, unaweza kutenda,
unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niomba. Tunainua mikono yetu tuimbe, tuseme unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Kama umeomba kwa hakika atatenda. Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Ambia moyo wako hivyo, unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa
tumeinua imani zetu, mambo makubwa zaidi ya niomavyo, zaidi ya tuombavyo, zaidi ya niomavyo, mambo makubwa zaidi ya niomavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomavyo, zaidi ya niomavyo, zaidi ya niomavyo, mambo makubwa zaidi ya. Mungu ana uwezo wa kutenda zaidi ya venye unaomba, ana uwezo wa kutenda jioni ya leo, ana uwezo wa kukuponya makubwa zaidi ya venye uliomba mwaka jana, makubwa zaidi ya hali yako, mambo makubwa zaidi ya niomavyo, zaidi ya venye maadui zako hukuona, makubwa zaidi ya niomavyo, zaidi ya venye unafikiria mawazo yako, mambo makubwa zaidi ya niomavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomavyo. Inua imani yako, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya makubwa zaidi ya unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomavyo. Tugotea gaitu, una uwezo wa kutenda zaidi ya venye tunaomba, una uwezo wa kutendea huyu ndugu jioni ya leo, una uwezo wa kufanya maajabu, ana wewe ni mkuu, una uwezo wa kubadilisha hali ya huyo mpendwa jioni ya leo, maana unatujua katika mioyoni mietu. Unaweza ukatenda zaidi ya venye ninaomba, unaweza ukatenda zaidi ya venye Bwana tumetarajia. Mungu wa uwezo tu ni wewe, tuwagotea gai uosejagia maono, uosejagia
ũkonia mũndũ mũrwaru Ngai. We Ngai ũtũmaga mũndũ wĩna kĩeha agacanjamũka. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twahoya ngoro ici Mwathani, hamwe na mĩtũrĩre ĩno Mwathani, cenjia maũndũ Ngai. Tũkũhoire tũkĩanjĩrĩria Ngai, tũteithie gũkũ-maintain thĩinĩ witũ. Wagĩa rũikaro ngoro-inĩ citũ Mwathani, nĩ gũcenjia maũndũ. Mũrũ na mũraithe witũ ngoro-inĩ yaku hihi we Jesũ thĩinĩ waku, nĩ maũndũ marĩkũ me ngoro-inĩ yaku iria katena ngoro-inĩ yaku? Gwĩko kwĩna maũndũ makũgĩteire hinya, gwĩko kwĩna maũndũ mangĩgiria Ngai akũringĩre kĩama. Ambia Mungu akutakaze tunapoabudu na huu wimbo tena. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Gwĩko Ngai no ringe ciama gũkĩra ũrĩa hoete rĩ. Ithimo-inĩ wa rwĩmbo-inĩ iria kiuga atĩ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Ngai nĩ twagũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũkĩririkana ngoro ici, ona ithuĩ ndũgatũhetũke Mwathani twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũkĩririkana athuri aya ndũkahetũke athuri aya Mwathani. Unapowakumbuka Bwana usiwapite, unapowakumbuka kazi zao usiwapite Bwana, unapokumbuka hizi jamii usipite hizi jamii jioni ya leo. Mkono wako una uwezo wa kutenda Baba yetu. Nikio twathengerera mbere-inĩ yaku Ngai, tũgĩkwĩra Ngai we nĩwe mwĩhoko witũ, atĩ Mwathani mangĩ manoka Ngai magatũgĩtĩra hinya Ngai no wanatũhotanĩra. Nĩũkũnengereire nĩgetha ngũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku umahingũragĩria ithoma kũmenye ciarwa ciao ciothe tũthekerera mbere yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩkũhoya Baba. Tuonete Ngai ũkĩringĩra andũ ciama Ngai, nĩ tuonete ũgĩcenjia maũndũ, nĩ tuonete Mwathani ũkĩhonania, nĩ tuonete Mwathani ũkĩringa ciama cia magegani. Tũkwenda kũũmĩrĩria ngoro ĩno inamĩte hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũyũ wĩ handũ wĩruo-inĩ Mwathani, ngoro citũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkwenda kũmomĩrĩria tũmere atĩ we Ngai ũcenjagia maũndũ, we Ngai ũninaga ruo, we Ngai ũhonanagia, we Ngai ũtũmaga mũndũ wĩna kĩeha agacanjamũka. Tũgũthengerera Ngai, rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye, nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku umahingũragĩria ithoma kũmenye ciarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania igũrũ Ngai oire ngeno
Umenye,
kumenye njĩra ciacio nacio Ngai arokũhotanĩra mũrũ na mũrũ ithe witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ wĩnerwo to Ngai nĩacenjagia maũndũ Ngai ũcio wananina ruo Ngai ũcio watũmire Daudi agatuĩka mũthamaki arĩ na upinzani mũingĩ mũtũrĩre-inĩ wake kũnyũrũrio nĩ arithe ao ona rĩrĩa athire mbere ya mũthamaki akĩambia kũigua wĩru nĩwe wagĩũka kwĩ maũndũ ũgeragĩra mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai ũcio agwĩtire akĩmaga kũnyũrũria makorania Ngai waku athire kũ no nĩ ũrĩ ina roho rĩu ngũthekereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku ũmaithũragĩria ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ Daudi. Unaweza kupitia mambo mazito sahi, lakini haujui kesho yako. Ni Mungu wa maajabu. Daudi ndeciragia nĩ agatuĩka mũthamaki ona rĩrĩa maroga na Goliath amwĩrire we Ngai ũrĩa ũtũmaga ahotanĩre rĩrĩa werũ-inĩ akĩgitĩra mbũri cia baba wao ũcio nĩwe egũtungata ti matharaita ona ti mbia iria onaga arata kumenacio ona ti ũgĩra ona arata kumenaguo no nĩ Ngai ũrĩa wakũhonokirie agĩtũma ũgĩenda-inĩ ya mamu wanyu na nĩkĩo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ wĩ hau rĩu ngũthekereire nĩgetha ũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku ũmaithũragĩria ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ Daudi. Muoyo-inĩ wakwa niĩ nĩndwĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahutia Bwana we Ngai mũthemba mwega Ngai mũthemba mwega ũtwendetie ona ngakũrana we wakwanya mũthemba mwega enie Ngai mũthemba mwega ũtwendetie ona ngakũrana we wakwanya mũthemba mwega enie Ngai muoyo-inĩ wakwa niĩ nĩndwĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahutia ngona we
ona gakorana wewa mwanya muthemba mwega enie Ngai muthemba mwega abararia moko mako muoyo-ini wakwa nie nĩndweretie ngathuthuria ona ngakorana ngacama wega ngahutia ngona we Ngai muthemba mwega enie Ngai muthemba mwega gutuetie Baba ona ngakorana wiwa mwanya muthemba mwega enie Ngai muthemba mwega Ngai waku nĩ wa magegania marĩa ekaga nĩ makũgegania wĩhe hinya mũtũrĩre-inĩ nĩ mũthemba mwega nĩkĩo mwĩhokete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩkĩo wahingũrĩra TV yaku tondũ nĩ ũtuĩrĩtie na ũgathuthuria ũkamenya ngai rĩngĩ nĩ cia maheni ngai rĩngĩ ciĩkĩragwo mĩhuko nĩ cia maheni no ngai ũrĩa wakũmbire na hinya nĩ ngai mũthemba mwega nĩ wa mwanya ekũnina maũndũ marĩa mothe makũgĩteire hinya Ngai muthemba mwega ũtweretie ona ngakorana wewa mwanya muthemba mwega enie Ngai muthemba mwega mĩrimũ yothe we nĩũhonagia ngoro meciria we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya wĩ mũrigitie muthemba mwega enie Ngai muthemba mwega ũtweretie ona ngakorana wewa mwanya muthemba mwega enie Ngai muthemba Nĩguo Ngai nĩguo twakwĩra tu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ wĩ mũthemba mwega thĩinĩ witũ Ngai wĩ mũthemba mwega thĩinĩ witũ mũtũũra muoyo twagũcokeria ngatho tu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũreka hinya waku ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa kũreka tu utugi waku ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ tu mũtũũra muoyo nĩ wega nĩ ũndũ wa kwarĩria ngoro ici na nyĩmbo icio twagũthathagia nacio mũtũũra muoyo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ njũĩ kwĩna ngoro iria wacenjia mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna ngoro iria cia gũcokerera mũthenya wa ũmũthĩ hena ngoro iria cia kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai twagũcokeria ngatho twakwĩnyihĩria mũno Ngai tukiuga gũtirĩ kĩndũ gĩtawe Jesu nĩ wagĩrĩire kũgocwo nĩ wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩna ngatho nyingĩ Ngai wewe mũrigiti mwega
wĩ mũmenyereri mwega Ngai, wĩ mũhonia wega Ngai, twagũcokeria ngatho, twakwĩra gũtirĩ kĩngĩ tawe. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twathengera magũ-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra tu amũkĩra ngatho citũ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkũhoire tu Ngai wambarĩrie hamwe na ithuĩ, na twakinya kĩrĩkĩrĩro nĩtũgũgũcokeria ngatho. Ngoro citũ ciakwĩra nĩ wega hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ngoro citũ nĩ ciakwĩra nĩ wega hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa kũreka tũkorwo twĩ hamwe nawe, nĩ ũndũ wa kũreka tu hinya waku ũkorwo hamwe na ithuĩ. Amũkĩra ngatho citũ Ngai, twenengerana na kũrĩ we, twahitha ngoro citũ na kũrĩ we, ona tũkĩinũka Ngai twahitha moko-inĩ maku Ngai, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesu. Ningĩ tene twacokia ngatho kwĩ ngoro ici we ũgũtũigĩire twathathai hamwe nacio. We nĩwe wĩkwĩrĩire twathathai hamwe nacio mũthenya wa ũmũthĩ, twarie kĩrathimo tu harĩ ngoro icio, twarie tu mũtũũra muoyo, ũcerere tu ngoro icio mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, aranĩria hamwe na ngoro icio mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ndũkamarekererie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũgagĩtũhe mũthenya wa rũciũ Ngai, tũcemanie rĩngĩ tũgũthathaie we na mwana ũthingu Ngai, twĩte rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tũgakwĩra nĩ wega, ũgatũnengereria tu mũthenya ũngĩ wa gũgũthathaia rũciũ, nĩ tũkauga ũmũnogoci rũgũcokerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gitĩra ngoro ici, menyerera ngoro ici, tũgagĩcemanie rũciũ Ngai tũkagagoca rĩĩtwa rĩaku, ũgĩkareka tũcemanie nacio rũciũ Ngai tũgĩgũthathaia, ngũmũnogoci rũgũcokerera, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesu. Gitĩra ngoro citũ na gitĩra meciria maitũ, twahoya tu Ngai, ona ũtukũ wa ũmũthĩ twaiga moko-inĩ maku Ngai, twaregana na mĩbango yothe ĩbangĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ igũrũ rĩgiĩ andũ aku mũtũũra muoyo, igũrũ rĩgiĩ ngoro ici cikwĩhokete mũthenya wa ũmũthĩ, twacihitha moko-inĩ maku, twacigitĩrithia na thakame ya Jesu Kristo, twaciĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru ararĩ hamwe nao na atindani hamwe nao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Thengiũ Ngai nĩ mwĩhokeku, hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ atũhe mahinda mangĩ kũrĩa twanjirĩirie kwambararia Ngai witũ, mũrori wa Theophilus TV. Ngai nĩ njũĩ nĩ agwĩkĩte wega, agakũmenyerera na agakwambararia, twambararia Ngai witũ kuma rĩrĩa twanjirie rũcinĩ thĩinĩ wa kĩongona gĩa ũthingu na ũtheru, na rĩu Ngai atũhe nafasi ĩngĩ ya gũka kũmwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nawe wanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ngai amwĩke wega na mũrathime, mwĩke wega, mwĩke maũndũ manene, na inyuothe mũnyitanagĩra na ithuĩ kũrĩa Facebook onoko rĩmwe tũtithomaga message. Ngai amwĩke wega. He andũ ndĩrona mauga Apostle Marugani rĩrĩa twamera tũkaina hamwe na Marugani mainaga na ithuĩ na hau ũguo, ta mũndũ ũgwĩtwo Winnie Clear na mũrata wakwa ũgwĩtwo Josene na andũ aingĩ me hau ũguo, tũtihota gũthoma message cianyu ciothe. Ngai amwĩkage wega na thĩinĩ wa YouTube na gũcĩra mũrata waku. Kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ rĩrĩa watũma ngoro ĩngĩ gateithĩka, otoguo aciari tu akĩroho akĩgongona gĩkĩ awaki bishop na wa bishop matũmĩte TV ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ ngoro nyingĩ, nawe rũgama ithenya-inĩ ũgatũma ngoro nyingĩ, ona wĩ online wĩ Facebook, cĩra mũrata waku, kana nĩ kiugo rũcinĩ, kana nĩ rwĩmbo, cĩra mũrata waku na nĩgetha agatuĩka wa kũrathimwo, tondũ nĩ kũrĩ na TV nyingĩ bũrũri wa Kenya ciratũma ciana citũ kana njiarwa citũ cikaga kwĩhoka Ngai witũ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai amwĩkage wega, inyuothe mũciaga, inyuothe mũtũma message cianyu, Ngai amwambaragie na akamwĩka wega. Nĩ ũndũ ũcio ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ngũigua kũmwĩra nĩ atĩ reke tũ maintain Ngai. Kũ maintain Ngai ndĩreciragia kana rĩrĩa ndĩrathomaga ũhoro wa rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Saul mũthamaki ũcio, atĩ nĩ Ngai waumire thĩinĩ wake, ti Saitani. Kwĩ rĩmwe ũngĩkorwo we thĩinĩ waku maũndũ marĩa wĩkĩte, nĩ njũĩ nĩ mũĩ rũgano rũu, Ngai angiuma thĩinĩ waku
Mundu maingi ni mahanika muturire-ini wa mundu. Uguo ni undu ringi kwira hwaini wa umuthi, geragia thiini waku uka maintain Ngai thiini waku na gwika ciiko njega, kuhoya, guikara maita maingi ukihoyaga, tondu riria wahoya na wa fast Saitani ndangiona nafasi thiini wa muturire waku, tondu wagiuka utaringi hoyaga ukarira no thiini waku utaringi Ngai ni umire thiini waku, na tondu Ngai ni akwendete ndegutiganiria. Uguo ngoro yaku reke Jesu ingihe thiini waku, wagiuka ni mawira mbia cingihite ngoro-ini yaku, ruta indo icio ciothe Ngai ingihe thiini waku, na ni undu ucio nigetha hote gwika maundu manene. Ngai amwambararira mwike wega. Tuma na timu yothe ya kwambarari Ngai witu, tugitongorio ni Apostle Ruben no guturikiria, tuma na David wa Base na Baba Blessing, tutuma na Pastor David no Ngai no ekumwika wega, producer witu Jimmy Kiongo, na camera operator pro na mundu gwitwo Paul na brother Kevin. Ngai amurathime nditwa kunirikurite. Uguo Ngai amwikiega na amurathime. Apostle agiturikagiriria. Thank you. Amen, amen. Ithu twacokia ngatho kuri Ngai ni undu wa hinya wake uria warikia gutunengereria, na nitucokagia ngatho tuona kwina andu turathathia hamwe nao, so ngoro citu ni ikenaga tukamenya ti wira watu turaruta, hena andu turamatha Ngai nao. So Ngai omwe oro murathima muno, tukonana muthenya wa rucio kiroko Ngai enda thiini wa kigongona kia uthingu na utheru. Rucio ni Friday, tukoragwo thiini wa kawiru ahiu njugi. So karibuni sana, tukacemania rucio Ngai enda, na unyitirire uthingu ucio waku na umenyere uthingu ucio waku. Murarie thayo. Bye bye. God bless you. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Naenda viwango vingine, naenda viwango vingine, naenda viwango vingine. Utukufu na utukufu, hii sio ndoto yangu, hii sio ndoto yangu. Hapa nilipo sio ndoto yangu, naenda viwango vingine, naenda viwango vingine, naenda viwango vingine, naenda